ni 5703131 account mpata besha shiringi igana rimwe na nieno nsizi wange thega gikoro gikunegeria besha cio gagiciara na igakoro shiringi ngiri igana ria 50 na muhotani witu niwe witagwo Sara Muthoni akihotanire besha ciake shiringi ngiri igana ria 50 ketukerani nake Sara uhoro waku. Good morning Sara. Sara uhoro waku. Mwega biũ. We manore ko Muthoni? Ndĩmwena wa Naivasha. Aha, Naivasha ha? Naivasha mwena wa Kabati. Nĩkĩ wĩkaga kũu Muthoni? Oi rĩu kũu rĩ. Aha. No kwendagia tũtunda na tũtharũ. Tũtarĩrie kana wathaka pata mũthenya wa ũmũthĩ na hihi ũrĩa wagĩka na ihenya. Ndathiĩ kwa M-Pesa. Bill ndandĩka 570. 31. Aha. Account ya ndandĩka pata. Aha. Amount ndagĩikia kagana kamwe. Aha. Ndeterera igũrũ rĩa thane. Na nĩrĩa gĩathana tondũ ndĩrakenda gũkũrengeria mbeca iria wakĩhotanĩra ciringi ngiri igana rĩa 50. Ngai ndũkauge ũguo. Ma nĩ ndauga. Ĩĩ nama. Ngai. Oi Jesũ mwega ĩ. Nĩ ciaku Muthoni. Oi nĩ ndakena mũno ĩ. Ũgũkorwo ũgĩkĩra mbeca icio atĩa? Oi ndĩnyambe hũraga stoko ĩ. Kojoka ndehe nyũmba tondũ hakuhĩ kũhingĩrwo. Oi pole sana. Ndũkũhingĩrwo rĩu? Oi ndikũhingĩrwo Ngai ena hinya. Amen. Ngai ndakena. Nĩ ngatho mũno nĩ ũkorwo ũtũmĩrwo mbeca ciaku kahinda gatakĩrĩ kũraihu ũtinde wega. Ũkenere mbeca ciaku Muthoni. Oi thengiũ. Karibu sana. Asante. Na mũroreri wa Kameme TV no gũkorwo na gĩkono kĩu Muthoni aikana rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ndĩkĩrona ingĩ ciringi ngiri igana rĩa 50 gũkorwo gĩkĩnengereria mũhotani ũngĩ koguo thiĩ na mbere na gwĩthaka nĩwe ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Na thaa ici ngwenda tũcokere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩrora ũhoro wa mĩrimũ ya kuhia. Nĩ twandandũra mũrimũ wa asthma mũno na tũtaneherera ngũria atĩrĩrĩ tiga o mũndũ agĩciarwo naguo ehenje rĩngĩ mũrimũ wa asthma ũgwatanagio. Mũrimũ wa asthma ndũgwatanagio. Actually mũrimũ wa asthma nĩ allergy. Aha. It's an allergy tuaga nĩ type ya allergy. Rĩu nĩ allergy tũramĩta asthma. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo allergic rhinitis. Na andũ aingĩ nĩ maconfusaga asthma na allergic rhinitis. Ũtiganu nĩ ũrĩkũ? Tondũ allergic rhinitis rĩ tita asthma ti kĩndũ mũndũ enakĩo hingo ciothe. Nĩ ka allergy karakũnyita o hĩndĩ ũkaigua rĩu ini rũrĩ rĩhinganĩte ndaikaranga afu maitho makwa nĩ mararĩra na ndĩrathimũra na ndĩraruta kamira keho gaceke mũno wanyua tũtawathi mũthenya ũmwe rĩ ũcio thĩna ũgathira ũgathira ũguo wakũnyita hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa ũgatuĩka exposed kwĩ allergens kana kwĩ indo ta iria ciratũma mũndũ wa asthma ahingane kana agĩe mathĩna ta gwĩta pollen dust mites ũhoro wa tũnyau nyũmba na andũ icio mũndũ ũcio hau noho akoragwo na thĩna no ndakorwo na thĩna hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũkarigwo atĩ ndagĩtarĩ tondũ ũhora ũkĩhingana rĩ yakwa nĩ asthma to nginya ĩkorwo nĩ asthma kũhingana to nginya ũkorwo nĩ asthma kũigua wĩna allergy thutha wa rũkũngũ kana thutha wa kũingĩra ngari wĩigue kaũndũ ũkaigua wenda gwĩthũa na hau mero-inĩ ũkaigua matũ maku twenda gwĩthũa matũ maitho maku kũigua ta mararĩra kamira gakauma ũkaigana iniũrũ tũmaũndũ tũu tũnini wĩtagwo allergic rhinitis na nĩ nyitaga ciana nĩ nyitaga andũ agima ũguo na nĩ ũtiganu na asthma treatment ciake na asthma nĩ tofauti na ndĩrĩ complication nyingĩ tondũ kau nĩ gathĩna ũgũthondekwo thikũ igĩrĩ na thĩna ũcio wĩke atĩa ũthire rĩu asthma ndĩgwatanagio ũguo tũrauga nĩ mũthemba wa allergy. From there no tũkĩaria ũhoro wa pneumonia nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩũraga andũ aingĩ mũno na ũragaga ciana andũ agima na andũ akũrũ. Na andũ arĩa makoragwo mehatĩka-inĩ mũno ya kũgĩa mũrimũ ũcio nĩ ciana nini na andũ arĩa akũrũ kuma mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ. Mũndũ ũyũ mũni wa marika maitũ nĩ hinya mũno agĩe pneumonia na angĩnyitwo nĩ pneumonia nĩ njũru mũno. Mũndũ agĩe pneumonia ũmũthĩ thikũ igĩrĩ ithatũ ũigua nĩ ahurũka. Pneumonia ya mũndũ mũgima nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Pneumonia tugaga nĩ rĩrĩ nĩ inflammation kana kũroruha kana bacteria cigathiĩ thĩinĩ wa mahũri maku ũkagĩa inflammation kũu thĩinĩ cigathondeka mahira kana maĩ tũrĩa tũguona tarĩ tũroruha twĩ kũu thĩinĩ tũihũire mahira thĩinĩ tũgatũma mũndũ ũcio aremwo nĩ kũhihia ũkaigua karuo karathecera haha kaumĩra mũgongo na ũkaigua mbaru ciaku cihũrĩte ũkaremwo nginya nĩ kũhihia wahihia na ũkaigua nĩ waigua ruo rĩu mũndũ akwa nĩ ndagĩtarĩ ingĩhihia rĩ ndaigua mbaru ciakwa cigĩtura na ngaturwo nginya nĩ mũgongo ngaigua nogete waria hota nginya gwĩka ona atĩa ngakorwo nĩ ndĩrakorora ngaruta kĩmira
kokoro na utakimira no kona ona gikoro na utakikoro githik gikoro kinyitanu muno na we na ruo ruingi na andu ingire maigua heho kaigua muno kwire na ina ndagitari ni ndaigua heho kaigua ena fever keho kiuru muno na mundu ucio ni aremagwo nginya ni kuria yani appetite ni kura na kaigua atikindu arenda gukoma na titoro ria ara na ruo ruingi muno no pain ya pneumonia ri andu ingire marami confuse muno na thina wa nyamu itagwo GERD ni gastroesophageal reflux disease murimu wa nda ucio thina wa nda wa gastritis eo kathinya umero waku ikabehaviaga muno ta pneumonia waigua ammonia mari mahuri wari baru uyo ni x-ray ira mundu ucio ena pneumonia uwo mahuri make ni inflamed kana mena ke ni maroruhite mundu ucio ena pain ya githuri kwaigua mundu yakwa haki andu wa baru mwena mahuri ni mamiena yeri ne aturithia baru na mugongo na mundu agia thina angigua githuri gitura kindu kia mbere ti guthi kunywa dawa kindu kia mbere ni guthi kuhurwo mbica wambe umenyeke kana ni pneumonia winayo tondu toguo ndagutari ndakwira ni mathina maingi muno ma mwiri maturithagia githuri na turauga almost 40% ya pain cia githuri ti mathina makuhiria githuri-ini ni mathina kaingĩ mathina makome maumĩte na nda thĩinĩ ũrakora mũndũ atĩrĩ ndaturwo nĩ ndaconwo nĩ ini no ndambambata haha ũguo tondũ ndaigua ngĩhĩa haha ũguo rĩ ngaigua ruo rũanyitĩra nyondo-inĩ mwena wakwa wa left ĩgathiĩ nginya mũgongo na ngaigua nginya mũtwe nĩ ũrandĩa mũndũ agathiĩ thibitarĩ akanji gũthondekwo pneumonia no thĩna wake ti pneumonia naguo nĩ thĩna wa gastritis kana thĩna wĩ nda ũguo ti thĩna wothe ũragũturithia mbaru na guturithia githuri na mugongo ati ni thina wa githuri na to nginya kore pneumonia wambe uroro nigetha okorwo ti pneumonia umenyeke thina ni uriku utanamba kuheo dawa tuga ni mahuri maku magite mahira kana magite inflammation tuga kuroruha tondu wake to ringi no ko wena bacterial infections no ugie na viral infections no ugie fungal infections na muno viral infection ona covid-19 ni rehaga pneumonia uguo no ko we infected na virus na ono ko ni ya covid-19 kaigua mundu jarua ena covid na nginya ena pneumonia ika affect thini wa mahuri make akaihura mai ku thini akaremwo ni kuhihia kaigua mundu ucio kwanja atuikire atumire oxygen tondu ona dawa ta kuhihia na njira njega ena ruo ruru muno rwa githuri mugongo wake nduratura na ena fever ena heho ne aigua kiheho kiuru muno oria mundu aigua ena infection cia muthemba ungi kaigua kiheho kaigua mundu auga ehe ni akite nguo inyanya na no raina kwa basically pneumonia ni infection thini wa mahuri na no nyite mahuri meri no nyite ihuri rimwe no nyite meri no nyite mahuri na nyite nginya bro icio etagwo bronchopneumonia pneumonia tumifaifu tu tuingiritie riera thini wa mahuri maku no yuka nginya kuge otogwo ngure tondu mundu asthma age inflammation kana age mahira thini wa tumifira twariera na mundu ucio akona githuri gitura kiuru muno akaremwo ni kuhihia akorora akaigua ni auga arakorora githuri kagambata kiria tondu ni ageria guklia hindi mundu arakorora ri akorora ukigeria guklia mwiri waku ukigeria guklia kaigua ni uraitwo urakorora ugerie kweheria kimira kiu kihau thiini kana ikorora kiu kinyitite hau uguo nikio mundu ucio arakorora uguo pneumonia ni ukorora uturwo ni githuri wigua tora thecwo haha ikomira na mugongo-ini kaigua diaphragm yaku kana rafati waku ta wi muhuhume uguo ni wega hindi waigua thina wa githuri ndukambe guthi kunywa dawa ukaigua nginya ngoro yaku tera hwa na ihenya muno kaigua mundu ndagitari ni ndaigua ngoro yaku itengera muno githuri kiratura ndari uri mutwe na ni ndaigua nginya ndina minoga miuru muno na ndaigua nginya fever ucio ni mundu wa pneumonia nake mundu ukugucia muci gwitwo thigara nake ni ari mathina maingi ma magithara kinya kwa mundu wa thigara twikaga kaingire twikiraga nguo nyingi muno na twanauga he kwina heho ni ndikwenda kunyitwo ni pneumonia no ni watwira heho ni bacteria heho ni rehaga pneumonia ma kuhihia kuhihia heho tiko ti baru ateri uciaigua heho ti baru uciaigua heho ugatwo ni pneumonia ona hiro igua mundu akirwo ekira nguo nyingi ndukageria pneumonia acha pneumonia ni infections ni inflammation ndauga no uko inflamed na ndauga horo wa bacteria ndauga viral ndauga fungal ndauga nginya horo ucio wa covid-19 na dalili icio ciothe cia fungal cia pneumonia ciokorwo cigiturithia muno baru-ini na mwena wanathi kaigua baru ni ciatura na cirakuhuma muno na ni uigua karua kundu rakwira gathecaga akaumena thutha
wahihio ukaigua ta hena mekihera atuika na kuu thiini hena pain ingi muraigua tondu mahuri maku ni maihurire mai ni magire mai matirahota ku accommodate clear ringi na njira njega mundu akare mugije ni kuhihia na njira igwete mundu athondekagwo atia ena murimu uyu hihi mai mau ni kane marutagwo kana guthiaga atia wathi thibitari no guikare hinda rigana atia ungika basically pneumonia treatment ya utindito uguo tondu ni ku hewa IV ni ku hewa dawa na mikiha thesho shindano ya coke uheo dawa cia kumeria utitwo ta inflammation yo igia uhewa anti inflammatory drugs na wanywa uko uikara muturi na ne thiku nini muno like a week uko we mundu muhonu no ni njuru muno no ithie ginya handu igutware into a critical condition no ithie ginya ukora pneumonia no huruke ugo pneumonia ti njega na igikara muno ni rehaga complication nyingi muno tondu rire mwiri waku torgo hindi mahuri maku mena mai kana matata kwa accommodate oxygen ya kuigana motion ya kuona thina mwingi muno ni akunoga ni akore muno kuruta wira kurio ni mutwe ukoragwo ukigua thirwa hingo ciothe na no atuike mundu wa ukoma tondu riri aikondo gwatha ukorwo rigwa minoga meingiri mwiri waku ni mundu waru hindo na ni mundu waru actually na ringi mathia makoma thibitari ukarigitwo after few days ukauma na wako mwega so kindu giothe kia mbere mathira maya mothe turagweta ni dalili cia mbere wacigua ndukambe ku ignore hanyuka thibitari abodo ne ndagitari tondu ringi kwaja athuri muthuri ungiona thibitari kuhuruka arahuruka na athuri matienda guthie thibitari ni man kare gwera haria gatika chemist ringi gura tawa tungida ndagitari fulani hau uguthie postpone thina waku miaka mingi waku mundu ageire pneumonia tende muno no thina wake ndari arigitwo na njira njega uguo ni akinya ria chronic na mundu ucio ehatikaine nene muno ndagitari tutie murimu wa bronchitis ciothe icio igwa cigitwo itis na inflammation kana na infection cia the bronchitis icio twacita tumikia turia imire haria etrachea yoka imwe ciathie ciagaya na maita meri cieto broncho kuma hau ciaga ciaga tumathangu baigirite thiini wa mahuri thiini ko aigua bronchitis ikogia ri ni ku thiini wa bronchitis icio ciragia turathie riu mahuri ni turagia inflammation ri ni ta ni ngoro jugira no kuroruha ati ikaroruha ikaiba yani tumikia tu twariera ri tukuroruha tuibe na tuihure kemira na no tuihure ginya mahira thiini mundu ucio aregia open ya githuri areremwo ni kuhihia arekorora aregia fever areturwo ni mahindi aigua ndagitari ni ndurwo ni githuri haha na ni cokete gucokera muno tondu kaingi andu makona bronchitis tondu andu ingi matithorekawo muno bronchitis tondu erwe na infection cia githuri tondu iyo ni Roman language ukithukira murondu githiko kumura athi no gayo bronchitis na inflammation igithuko kingi muno ekoro athierwo ena infection cia githuri aheo some antibiotics anywa thikũ igĩrĩ igotahona ndanacinyua rĩngĩ aikara thĩna ũgĩcokagĩra kaingĩ na dalili ciũkorwo ta iria cia mũndũ wĩna pneumonia ciũkorwo ta iria cia mũndũ wĩna thĩna wa mahũri na mũno na cancer ya mahũri ĩrĩa behavior mũndũ araigua o kĩũruta kĩu mũndũ araigua ũguo citirĩ dalili tofauti mũno no mĩrigitĩre yacio nĩ tofauti na severity ya symptoms nĩ tofauti bronchitis ndĩrĩ severe symptoms ta pneumonia no yothe nĩ mĩrimũ ĩrakũhe thĩna wa gĩthũri na thĩna wa kũhihia kũremwo ũkaigua wĩna shortness of breath ukaigua wĩna mĩnoga fatigued gĩthũri gĩaku kũigua ta kĩhũmĩtwo mbaru ciaku kũigua ta ciratura kũigua ta nĩ mbaru na kũu thĩinĩ ũguo cina dalili cikuhanĩirie ciothe kĩndũ kĩa mbere no nginya wone ndagĩtarĩ ũngĩaga kuona ndagĩtarĩ ndũngĩhota kũheo treatment ya kũigana icio ciothe tũgũcita misdiagnosis kana ũrigitani wothe ũkwamũkĩra na kũu barabara ũtambĩte kuona ndagĩtarĩ kaingĩ ikwenda abda misdiagnosis na ndeka ya mwisho no wakoyo treatment njega na no mathĩna mothe matuga chronic ni marirehe mathĩna maingĩ mũno na no hore kora mathie marehe mathĩna macio igwa me mahũri-inĩ na mũndũ no akinya handũ nginya njikuya kanca ciako cia mahũri-inĩ ndagĩtarĩ no agweta horo wa gĩkorora mũno tondũ kaingĩ nĩ tũkororaga ona rĩrĩa mũndũ ena homa ũgagĩkorwo ũkaruta gĩko no mũndũ mũrwaru hiũ mĩrimũ ya mahũri-rĩ nĩ gĩkorora gĩake nĩ gĩkoragwo na tofauti na gĩkorora gĩa kawaida gucikorwo ci tofauti muno o inflammation kana o infections cikorwo gĩtiganĩte gwĩ gĩkorora kĩa green gĩkorora kĩa yellow gwĩgakorora kahĩnju mũno gaceke mũno kahuana maĩ gwĩ kamira kaumaga tu gaceke mũno kwĩ mũndũ ũkoroga very dry hatirĩ kĩndũ kĩrauma no nĩaigua agĩkorwo nginya gĩthũri gĩkagamba mũno kwĩ mũndũ ũhinganaga kwĩ mũndũ ũtakũhingana so gũkũringana na symptom iria cirafuatana icio ndugaga atĩrĩrĩ ũka kwĩ ndagĩtarĩ akuoya history yaku akwĩre nĩ ũrakorora gĩkorora nĩ ũraruta kĩhuana atĩa gĩakwa kĩhuana yellow ici na nĩ kĩmata mũno kĩracama cumbĩ
ngiathi na mbere kuria ni ndatu ni githuri ndagitari na ngona mugongo symptoms icio tutuanganiriria ri ndagitari eke elimination method nigetha ahote kumenya test iria ugutumwo gekwo so no nginya history yaku yoyo ndagitari combine symptoms icio ciaku ciothe watariria amenye to no korwo nginya na mathira meri ma githuri no kona pneumonia na wina asthma at the same time uguo ni kurigitwo uguo no uthii ku ndagitari urigitwo pneumonia na ndamenya wina asthma uguo ni guturonywa ndawa miaka mingi muno kaigua na ndagitari ni tondu ndahona gukorwa ndiragikora muno no gwathimura kuria ndirathimura kuiguaga no ndirahingana ndire ndiratiga uria njuragwo ni toro utuku kaigua ndamwe kuhihia utuku ndiratiga no nyuite ndawa tondu mundu ucio hindi treatment imwe ya kire ya mundu wina asthma ri na pneumonia nete netumira antibiotic ene no malitumira antibiotic tondu kwina inflammation na mena inflammation wanyita no ndanatumira ndawa cia coordinate kana cia kuhingura bronchitis uguo mundu ucio no arithia na mbere na kuhingana uguo treatment cia mathira ona misdiagnosis no yawakaga ona ungithie ndagitari ya kumenya thina waku ni uriku kana na huthia na hau chemist na hau uguo no heo gatawo ni takararutire wira tondu ikaingi muno mathira ma githuri ni inflammation uguo ni infection ci thiini wake wa mahuri kana wa bronchitis kana wa trachea kana wa mumero uguo ciothe cio kaingi ci inflammation uguo mundu ucio no oneke tateithika no ne ko misdiagnosis tondu thina wake ndunamenyeka ni uriku kana mwana thina umwe kana mathina meri namo uguo bottom line ni gutigira no na ndagitari athuthuria thina waku na oka conclusion yako atiriri kiria kiratuma ukoro ukiona wathi handu hena pollen na tugwe tare pneumonia no ko ringi nawe na allergy uguo treatment yaku ukorwo ni athondekwo pneumonia na ni athondekwo asthma at the same time Ndagitari gwenda turore hihi tondu mathai matutengeretie muno no ni kuwetete uhoro wa andu aria magucagia thigara hihi me ugwati-ini muno makiria wa gukorwo na mirimu ino ya njira ya kuhihiria na tugitiri hari ukorwo gitwira undu umwe kana meri kana kiugo giaku kia mwisho kindu kiria ingenda kwira mundu ni ati thigara gutire murimu honagio ni thigara gutire kindu kiega na thigara ati utuga twariri hatuge hi no thigara ni ramuteithirie ayo waruha nae thigara ya muteithia kana ndaga kana thigara ya muteithia tondu thigara maundu maria mothe ikaga ni guthukia kuma kindu kia mbere mundu wa thigara nginya kihera kiria rutaga kanwa karutaga halitosis kaundu kauma na kuthua mundu wa thigara agikorwa wi hau kihera kiria kuruta hau kibuna ku thiini mundu wa thigara agigia ka pneumonia aiko na asthma severity ya symptoms iko inene ukira mundu ucio ngi utari handu mundu wa thigara mahuri make to ni kumonete marehetwo haria mahuri moru muno mahuana tari me mairu mahuana ta mathukanite ungirwa ihuri ria mundu utanywa thigara munywa thigara ria mundu utanywa thigara ko rihuana tari kutunihirira ria mundu nywa thigara rihuana tari kuiririra kuirariraga tondu ni rihurite ta kana thigara ni muthukitie uguo mundu cio gwata mundu wina murari ure waitara ura ta shumuni thiini wake wa njira ciake cia kuhihia so thigara ithukagia maundu maingi tondu mundu wothe wi pressure ne thina wake wa thigara icio mundu wothe wi ironda cia nda thigara no ciri muthukia mundu wothe wi muthuri wi na mutumia wake thigara no irunda mandacu uguo thigara maundu maria affectaga ni maingi muno na andu thigara nginya ni magukwira ni magia nginya stress tondu thigara no ikinya handu ringi ni kiagire ringi kaundu ta kau mundu wa thigara agite thigara huona mundu murwaru kana mundu muhuyu uguo ko mundu ahote na ndio mbura kujua atiriri ina mke mundu agitiga atia thigara ikoragwo na aspect igiri aspect ya mitugo na aspect ya kung'ara iyo ngenda gukorwo kaundu kau ga thigara ati ni mutugo winaguo uguo ungenda gutigari no ambire ko very determined gucenjia mitugo uhoro ucio wa kung'ara no tuhote ku manage no kiria ndagitari ku manage ni mitugo ati ni ndiraigua kunywa thigara tondu ndamenyerie kugucagia no aingi matigucagia ni kung'ara ona akio na mundu gia thigara kaka wati yake tondu kaundu kau ni mitugo tuga ni uraibu ni addiction iyo uguo iyo no giteithika no ugitiga thigara no heo treatment cia guteithiriria kurigita kuria thigara ciragithukitie iyo treatment no heo so ni wega mathina mothe ma githuri nguo nyingi ticio cira bata muno ni kwimenyera kumana na andu angi mogai ekira tufuti twiri na ekira nguo nyingi muno agererie ku nigetha ndakarware githuri okay no wega nduka expose heho-ini no ni kumenya ati ciko ci infections na heho iyo yenyewe ndira infection
kana ekugira ha githuri-ini uguo but ugikigia mathina ta ma TB na mathina mothe mabatara ugitire heho tondu ni hoya TB in general ni murimu munene nito turi waririria tondu TB ni nyitaga handu hothe ni nyitaga spinal cord. Okay. TB to nginya korwa te githuri yanyita mahuri na githuri tu ni kunyita munyigi nyero na TB ya mahindi erwe na TB mutwe TB kunyita kundu kuingi muno uguo ni thina tungiwariria topic ile ne muno no wega wa TB ni treatment na igathira piu na ni kihinyagiriria mundu uria tuge mundu ina kaundu kara compromise immunity yake tuge rigi mundu ucio ena murimu wa mukingo tuge mundu ucio ena mathina ta ma cancer tuge ena kaundu kara compromise immunity yake kana ni mundu rigi ukinywa njohi muno andu acio makome hatukenya kuya TB tondu immunity yao ni compromised so aikoe na gathina gothe kengi mathina ma githuri kindu kia mbere datariria ni ati no nginya wone ndagitari uhoro wa kwirigita tutigane naguo ni kuri therapy nyingi muno mundu agika home therapy aikoe ho mucie ringi ni igua ni uremagwo ni kuhihia ni igua githuri giaku kina thina ni kirahingana ni igua we githuri giaku kiritu ni kihuhume hena home therapy ugika kindu kimwe ugika ri andu ame kundu kwina nyamu citagwo eucalyptus nito tumitaga mifao kana menyua mai mitire to menyua mai itari mikuru muno ri ile koragwo bona taina green ihuna tari white ikoragwo taina mututu iguru uguo ni ikagio mai ni mahiu wacoka mai matherukite piu besenini wekia mitio thiini tugatheruki hamwe mai no matheruka kando wikie mite mahuti macio ma mufao kana ma munyua mai we muringiti wihubire uhihirie thiini ustimulate uhihirie thiini ne guteithĩrĩria kuhingura githuri na igwega muno iyo ni home therapy iyo ti treatment ni undu uria ungota guteithĩrĩria nigetha wetere guthi kuona ndagitari rucio ruci-ini rĩngĩ nĩ ũtukũ andũ gĩthiĩ kuona ndagitari kanguteithĩrĩria muno na gatherapy kega na gicokie ngatho tondu aria mathiaga hamwe na ithuĩ gutwarana hamwe na ithuĩ guthi makituragia ciuria gucoka gwi to support na andũ aingĩ matu support muno na kĩrĩa na message matwarĩkaga matũrehe ndagitari mũruta wĩra mwega muno ndamenya kaundu itaroĩ ndamenya no ngorwo na pneumonia na asthma hĩndĩ ĩmwe ũguo treatment maũndũ macio mothe so eko wĩna kĩũria gĩothe ngenda kũnjũria no nyende gũkĩmera njĩtagwo Ngechu wa Wambui kana ndagĩtarĩ wa mandasho clinic ija beta watu watu Kayole Kayole ni headquarters cito cikoragwo Kayole Masimba stage na ni kundi rathi dauma haha gora guthi Kayole kuri clinic githora ya 45 iguru wa Cas Martin ya 44 hau second floor na kutuiguraga Monday to Sunday Kawagwa rental clinic nyumba itagwo Alingo Plaza yale tukao Mulango Soko hau hetagwo Naivasha Road so ungenda kunjuria kiuria no guhe namba yako ya thimu na no thi Facebook ya Ngechu wa Riadasho kana Ndagitari Ngechu wa Wambui cio Facebook ciakwa namba yako ya thimu ni 0718 10 0718 ikomi no andike message no hure thimu no andike WhatsApp at least tugiye ndoite ni mateithika tutigire kone ni munene mathondekwo mathina macio ma githuri mothe tori mathina mamarigitagwo na ndamakania kaundu ndamena atiri ungigwa githuri gia tura tikuga ni pneumonia we nayo tikuga ni asthma we nayo tikuga ni bronchitis we nayo tikuga ni allergic rhinitis we nayo TB no ginya data identify to no korwo thina ucio wa guturiria githuri thina wa ngoro no korwo thina ucio wa guturiria githuri ni na thina no korwo ni gallbladder ina thina cirio hau cikuhaniriirie no korwo ni gastritis we nayo uguo no ginya thina wa identify na njira njega no identify ni ndagitari no identify thini wa thibitari ndagitari na thini wa thibitari tina guko bara na guko ratibaru konini hali hanyu mukihura nguo ngatho muno ndagitari iguka na gututariria horo wa mirimu ino na wagicokari geithia andu Kayole muno ukire jeshi asante sana no nginya ndimageithie muno na mamwendete muno nonsense majira he ugeithia ketwo getagwo nonsense no rigicera kuria Kayole Masimba niguka tamaka time uke nigetha tukiona tuguteithia andu acio Kayole hau na jeshi to ya boda niguo ngatho muno makiria thank you rero wa Kameme TV gakihoka ni wakorwo ugikioya undu mwe kana mere ni wakorwo ugithomithia tondu ni undu ndakinyitani ati ugikigwo kire na gathina ga githuri kana kindu ka kiae kuga ati kana jump into conclusion ni ndikire na murimu wa mahuri kana ndikire na murimu noge thie wone ndagitari thibitari ni akorore wega aguthurime umwire ndariri iria wina cio kono yakiruta gikorora mutari ni gikorora kia muthemba uriku tondu twakiro oikorora ni itiganite gukirigana na murimu uria ukire naguo nigetha ukorwo ugikirigitwo na tugagikara turikire andu mena ugima mwega wa mwire ni ngatho cia mwanya muno ni guthi na mbere kunyitanira na ithuĩ na ni no nsizi wangetha no ndirarikana gukwira ati ndina ciringi 50 nyitiriirio kuo mbeca baribari ndenda gukunengeria kahinda gatakiri kuraihu na ni njira huthu muno makiri
makiria uguthi kure thini wa M-Pesa yaku wetio pay bill ugwikira pay bill ya 5703131 account name ugwikira pata wikire 5703131 account name wikire pata besha wikire shiringi 100 na ugikorwo na kanya ga gukihotanira shiringi 150 gucihura icio 100 turacihurithania maita nigetha ukorwo ugikihotanira muthenya wa muthinde yakwa ni kahinda gatakiri kuraihu ni twanengeria ahotani atatu nawe no ukorwo ukiri muhotani witu wa kana sara ni akena muno muthoni twamunengeria ekore mena wa Naivasha akena muno makiri ona no ukorwo ugikena gikeno ta kiu na tungethie na mbere gakumenyithia ona kwena morito maingi Ngai ni mwihokeku ikira-ini ciothe na mundu wothe ria yakuhurira thimu no waiguage rwimbo kana ciugo kana ndumiriri ya kumwikira hinya no mundu ithagirie muthenya mwega na no wamukire tinda wega itaskiza tune yaku na ni njira huthu muno makiria ukuhihinya *811